nawe otutwarage kiroge kye. Amen. Bwana ni roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana ni roho. Akikoro ndwendete Yesu yako kwa iguru. Bwana asifiwe. Kwa heshima kuu na heshima ya Mungu, nonyende tuhurire ndungata icio hi. Rwega ikorwo tukatamwega. Thank you for this historic day. Netobahurira rwega magithie gũikara. Mati, together with the team, you have the seat just for 5 minutes. Na iwothe tukire o haria turi wagitio kinene tukiro nawe gũikara thĩ. Tukaweze kuketi chini. Najua ya kwamba tutabarikiwa. Tuwakesho ona Mati wa Janeti and the two beautiful ladies Shiro Ann na mundu gwitwo Mary. Kaya no mrata muno bakire ndio wakutwonera kanya gaguka ku witness what God has done. Waini wa umuthi mundu wothe ukikira age ku celebrate na gukena no akori modano no ndu mwega ta no kwira muthaka utitwo. So we celebrate kaya no mrata muno bakiria kwa heshimiwa kuroria wendo witu nei na lekinyete nigetha tugakinya kwa celebrate gandu aria makoretwo mari hona ithui magitwarana hamwe na ithui na muheshimiwa ni umwe witu. Karibu sana muheshimiwa na ndona matwe muheshimiwa onake no mwithi ni hana rwimbo rwake ainagira ndona matwe ya Kenya ndio ndio tulirekeria nake nigetha turekane kuina kuithania itho protocol sa gukira na the team of clergy, our Bishop Jane, Bishop Manasseh, na all bishops who are here, apostles, Gona Apostle Karen, Gona Reverends, Reverend Miroge, Reverend Danba Mariamu, na Reverend Munuweto, Reverend Beth Mashege, Reverend Yakwata na Maido, na tukatiri ya leo tuwe nao. Ni dati ya muno kukuro ni nakanya kaka kugama order for 5 minutes nikatha achagie kigo kia Ngai na ndikwaria ndagika nyingi maisha ya Ben udorere ndagika 10 guthira nikatha tuhote kuoya moko na iguru tondu ritwaria na mundu ekuria kahuna ni araka kirathi mwana urithiri wake. Nindi kuona kwina andu ahoria biashara okite tondu Martin nake akiwa agikoretwo na arata mithemba mingi akoretwo na kwa biashara yakoretwo na ini ndrona aini wenzangu rona ni nditaraga hawe ini ndagutherio ngo ndikuona nginya andu mokite guku a biashara na aini na arata amithemba yothe o haria muri itikira itudugaithie na nginya mwathani arogocu. Abraham karagwa mura karibu. Thank you. Nigutira kire saina watukeria nigetha horo cyo gikoro mwega. Jete kwa Bishop wa Zakayo ni mwana kuna Yesu mwathani. Na kwenda kwa dakika nini muno tondu tinie muhutia muno muri aria me haha. No kigo kire kyaria kire igirikana ithatu ni twene kweko kana ni gwikirwo hinya ni athithiri aria twi nao. Tondu igothe tuli wa moko na iguru tugi undu cio ni mwega wikikite. No twikira tuge wega muno makiria ni twarekereria na moko tondu moko mandungata makio iguru. Moko mandungata maragio hotani ni tukwariria Martin na nyimbo icio hamwe na timu iyo ni tukumariria hotani munene na angĩkorwo nĩ gwĩtĩkanĩria na ithuĩ anani mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nyĩmbo icio nĩ njega kwĩra Ngai witũ rũhĩ wega. Sometimes mũndũ ndakũmenya the season and time na ũkamenya nĩ mahinda marĩkũ tũrĩ. Ingĩũka hanyanjĩrĩrie kwĩra andũ Bwana asema ngogoke ingĩoneka mũndũ ũcio ndarĩ sawa no ingĩaria ciugo ithatũ iria Martin ũngĩtũra ũririkanaga nĩ twĩ no ũtũre ũnjĩraga wega my brother tutumanĩtie kũraya nĩ watanĩire na ciugo iria waririe gatagatĩ-inĩ ka arata na andũ arĩa mokĩte nĩ atĩ ciugo icio nĩ ciĩkĩte ũndũ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kĩrĩa gĩgũtũma wone nyĩmbo icio wacirekereria mũthenya wa ũmũthĩ igũtũma andũ aingĩ makene ona makorwo makĩgatha Ngai mũno nĩ tondũ nĩ mũgambo wĩkĩrĩte ho. Mũgambo ũcio ũtukanĩtio na instrument iria ciothe ihũrĩtwo ciatukanio ituĩkaga rwĩmbo naguo rwĩmbo ruothe rũunaga maroho ma andũ namo maroho ma andũ mangĩunĩka kũgerera rwĩmbo nĩ kũrathimwo andũ marathimagwo. Na koguo nĩ kwambandie ciugo icio Ngai agwĩkĩrĩte thĩinĩ waku na njĩra ya ũguũrio na ngacoka ngatara ngona mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa tũcokanĩrĩirie haha mũndũ gwĩtwo Karangũ mũndũ ũrĩa tũcokanĩrĩirie haha ena
karugano kega angikuganira gakuria anyitetwo guoko ni Ngai nderora amekwa mbere atiga mwathani nyita guoko koguo ne kuonania ni mundu umete handu atigakinya haria ari na andu ni macogokaga kindu matoi kuria Ngai akirutite andu ni morotaga kindu matoi kuria Ngai agitutite tondu thiini wa ibuku ria Jeremia 18 ni yugaga nake Ngai niombara mundu kuringana na uhoti wake na ugaga ota muumbi wa nyumba uria withondekaga uguo niguo tukoragwo moko-ini ma Ngai ona ikaugite na itaretie kiugo no nyende urore ucio muriganitie ta murore we uguo ni uguo agakaretio ni guo rugano rwake rwa miaka 10 tũkĩrũigĩrĩra metha-inĩ tũcoke tũrũraũ wetende we tũkĩra ũcio rugano rũcio rwarĩrĩria mũrore rĩngĩ tiga kũmwĩtigĩra mũrore Apostle Karen ũrĩa ũcio mũriganĩtie tũkĩra ũcio rugano rwaku miaka 10 ũrĩa wahanaga no wĩtĩkie na no uge nĩ Ngai ũkũnyitĩte guoko kabiga kiria say hallelujah the far that we have come, where you are seated today, it has taken the heart of God. Can you say amen? Whether you are almost like 14 years. Martin Yakura, where's you are? After Kiabu, you are the Yasu. Then I did not do the Oka, not the Yaku. Kuweka kwa niaido, ni mwakora kwa nakia ikaikaile. Ado matana kila kutuolonta, mamene ino tuwe kwa nyubagai. Ado matana kila kwa siku, mamene ino tuwe kwa mudeigo. Tulia odeka ile na tutuweka kile hapo yunguzi. No mbone nepuga nosha kwa kwanya, maono matatu mali ya mati, kukuradira, otugana na Mungu. Bwana ni roho. Tena ito ingatu kukuarania, iwana mwego huko. Tondo msemani yo iwana twende twende kendo kemwe. Tusoke twende moko na ilo tugende twende kile lebo hizo. Kabu. Provede mwezi kwa. Murorereke. Nenda federaja. Nenda federaja. Mati ni kwa mwezi kwa. Alosokia miaka 10 akebola kibodi hadi. Ado mapora na mapira kana gai. Mimi mbona napata kana gai wako todo kulia dunia na akaonekera. Nienda kuweka kile hadi umuthi. Tena ametumia mokadina teno. Siele anadikira kanyamwa. Na yoke ndiye anadikira tesa miena hii. Jumla Yesu ni mwadhani. Ndio tunarejea haleluya. Haleluya. Wakati roho wasu. Tutoke unje na tuunje na mahonoke. Lakini na mati kitu kia mbele kilo takala. Kwa tunomero maandiko ndio na Mungu wetu anakeleo kaa. Ndio tukulia Mathayo 17 kwa 26 and 27. Anaitwa na wanyita ndio ya hujia meha. Todo bidai ya hujia. Kina hoja biashara ni ndio mambo ya kibilaini. Kwa hiyo tike huko ndio nakio. Ni mambo matatu mati. Ndio itatokuwa ndo kana ngone Ngai. Ndio itatokuwa ya Bishop J. Kwa nakaenda kana kwa ile. Reverend ndio itatokuwa kana kwa ile ishi. Idato kitu kia mbele kia kifo ndio kulia Mathayo 17:26 na 27. Baba. Na Petro akimshokeria atenia. Petro akimshokeria Yesu akimwira atiri. Atenia gani? Ni kuri nadu babataje kuri hana igoti. Na ale babataraga ni ageni. Aha. Yesu akimwira atiri. Yesu akimwira atiri. Ugo ne kuga ena bururi matire haga. Ugo ne kuga ena bururi ri. Ageni ni mari. No ena bururi ri. Bakitare. Right 27. Na tokuto tikwenda kuendelea ndoa. No Yesu akena kwa kinatiri. Toto ni mato ngamia mission hii tunemaleka kwa ya bot. Idwe tuwira nyewa kwa ndio tuketungata. Moni etia pia saimoti moka. Masoka na haya
mutikohutia rĩngĩ na angĩkorwo no nginya mũhutie he kĩndũ kĩmwe no nginya mwĩke mũrehe igoti nake nĩtũgakĩũria kaĩ matiramenya twĩ nao magĩtũrehe igoti atĩa no ũrĩa twĩ nake nĩwe ũkoragwo mwena magoti mothe no Jesũ akĩmwĩra nĩgetha ahorerie ũhoro nĩgetha we Petero ũkahota gũthiaga na ndũkanarerio nĩ mũndũ nĩgetha ngũtue kĩrĩa nyendaga ũgatuĩka nĩgetha ngũkinyie kũrĩa ũgakinya he kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra kĩhoto-inĩ nĩ atĩ ageni nĩo mabataire kũrĩha igoti no rĩu we wĩ Petero nĩngũkwĩra ũndũ ũmwe nĩtũkũgarũra ũhoro tũkũrĩha igoti nĩgetha kũrĩa kũngĩ tũgacemania nao matikanatũrũgamie nĩ kũrĩhĩrwo tũrĩhagĩrwo igoti thamũthera bainĩ Jesũ agĩtũrĩhĩra igoti watuona ũguo nĩgetha tũtikanarũgamario nĩ maroho nĩ ndaimono nĩ ihingo tũrĩarĩhĩre thirĩ I want you to understand this. Jesũ na Petero korwo mathiĩ na mbere rĩngĩ harĩa megũthiĩ nĩ mekũrũgamio tondũ no marĩũragio nĩ mũrĩhĩte igoti koguo Jesũ akĩona kĩndũ kĩrĩa kĩhoto gwĩka kũrĩha igoti nĩgetha harĩa hothe ngathiĩ na twĩna Petero ndakanarĩhio mwathani arogocwo thogora wa Petero nĩgetha ndakanarũgamio Jesũ akiuga nĩngũkũrĩhĩra igoti no Petero kĩrĩa kĩramũmakia nĩ kĩmwe mwathi wakwa tũtirĩ na cia kũrĩha tũgũkĩruta kũ no Ngai Jesũ akĩmwĩra ndũkamake niĩ nĩ niĩ ndĩhaga thirĩ wa mũndũ ithuothe nĩgetha tũtuĩke ũrĩa tũhana nĩ mathire twarĩhĩirwo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ magoti twarĩhĩirwo magoti ma kũrĩa waciarĩtwo ihingo cia twanyu ihingo cia marĩ na cia mĩhĩrĩga iria ciothe ciarũgamaga ikauga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩonekana aca matirĩ na bataire gũtuĩka wakiuga atĩa we atĩ mũthia atuĩke kĩĩ nake Jesũ akiuga bana nĩngĩ formula ĩtakoragwo nanyu kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa matirĩ kũgũtigĩra nĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga Jesũ ndakanage mũtũũrĩre-inĩ waku nĩgetha rĩrĩa kũretio igoti agakũrĩharĩra understand gũkũ intaneti-inĩ na online andũ no marakario nĩ mũno na manjĩrĩrie gwĩkia mahiga no kĩrĩa kĩngĩtũma matikanagũkinyĩre matikanakũrũgamie matikanarũgamie mũbango wa Jesũ igũrũ rĩaku na agenda ĩrĩa Ngai agwĩtĩire nĩ tondũ wĩ mũrĩhĩre kĩrĩa kĩngĩtũma tũthiĩ kũrĩa guothe tũngĩthiĩ with unstoppable favor nĩ tondũ kwĩ ũguo tũrĩhĩire igoti rĩrĩa tũrĩhĩire igoti Petero akĩrigwo nĩ marakĩnjĩra atĩ maigua twendete gũcokera no tondũ tũtikwenda kũhĩtĩria andũ aya tondũ tũtikwenda kũmahĩtĩria rĩ thiĩ iria-inĩ gũĩtia andũ ano nĩgũkwĩra ũyũ gwĩka niĩ ndikwenda kũhĩtie tondũ twĩna wĩra mũnene tũkũruta no ya kĩndũ kĩmwe ngũgwĩka nĩ niĩ ngũgũtũma ũthiĩ iria-inĩ gũikia andũ ano na wakinya kuo wĩikie andũ ano na thamaki ĩrĩa ũkũnyita mbere koguo nĩoĩ nginya he kĩndũ ekũnyita waikia neti waikia andũ ano hena thamaki ĩgũka na ĩingĩre na ndiciothe arĩa matũrakaragĩra nĩ tondũ thamaki iria tũnyitaga nĩ cuthenwa wona andũ makĩgeria gũtũhũra na gũkũ nja wona andũ magĩtũrakana na kũrehe mbara tondũ thamaki iria ithuĩ twanyitire tio manyitaga kũrĩa andũ makĩũraga rũĩ-inĩ manyitaga omena na mbuta no ithuĩ rĩrĩa twanyitire nĩ wega tũrĩhĩra na nĩ wega tũrĩhĩre thirĩ and somebody shout amen nĩ kwenda ndũkanage Jesũ mũtũũrĩre-inĩ waku kũrĩa guothe ũgathiĩ na ndũkanage andũ ano na waikia rũĩ ndũkanage kũnyita thamaki no ũngĩkanyita tondũ nĩ kũrĩa ndĩrakwĩra kĩndũ kĩa mbere thamaki nĩ ũkanyita ĩrehwo atĩa thamaki ĩrĩa ũkanyita mbere ũhingũre kanua kayo na nĩ ũkuona mbeca njiganu igoti rĩa hekarũ rĩakwa na rĩaku koguo thamaki ĩrĩa ngakũrehera rĩ wĩra waku no kũnyita ũcoke ũhingũre kanua kĩrĩa gĩothe ũtũũraga ũcaragia mũtũũrĩre-inĩ ũyũ rĩ ngakĩrwo ndĩgĩkĩrĩte thĩinĩ ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana wĩ mũhũri wa biacara kana wĩ mũini kana wĩ mũhunjia ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga Ngai ndakanakwagĩre thamaki ya kũrĩhaga igoti rĩa maũndũ maku mothe ndũkanagĩrwo thamaki ya Ngai atĩ thamaki ĩrĩa ũkanyita rĩ wĩra waku no kũhingũra kanua ũrute kĩrĩa gĩgakũrwo hau nĩ mũigana wa igoti nĩ mũigana wa kũrĩha kĩ igoti koguo watuona tũrĩ haha ũmenye guoko gwitũ harĩa twaikirie kĩrĩa twarutire nĩ mũigana
nginya kwĩ mũingĩ nginya kwĩ mũhunjia nginya kwĩ mũteti harĩa hothe ũgaikia kekwĩre ũcio nĩ ũhũthũ ũgaikia rũirũ ũkanyita ũgaikia gatũndũ ũkanyita nĩ tondũ neti mũthemba ũrĩa ũrahũthĩra ndwano he kwĩna huku harĩa he kagunyũ keho na gatihĩtagia na kanyitĩra nyingĩ kanyitageo maũndũ maku makahingũka na hoya ũndũ waku wothe ũrĩkana kanyaga tũmothere nĩno maci kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere ndũkanage thamaki thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku thamaki na ndĩkanakũrũĩre ũtheri kũrĩa guothe ũgathiĩ ũkanyita kũrĩa guothe ũgathiĩ ũgatega kũrĩa guothe ũkathiĩ ũkainũkia wega wa mũhũri wa thamaki na reke ngwĩre ũrĩa ũraria noyo ũcokaga akagana nginya ũhoro wa iria arakora arutwo maikarĩte iria-inĩ kamoria nĩ kĩmwe ararotukũ mũgima wĩnogetie kũrĩa andũ matũraga mũtũrĩre wa kũnoga na mokagĩra tene na magakoma ũtukũ na matirĩritaga twatũkana na magũkũngania arangari awe ũkĩria andũ matũraga manyitu meikaria aikĩtie nginya thati tindi wano nginya thati no arucia ngimagwo nake na kũhoera Ngai kũrĩa guothe ũgathiĩ ndũkanage kũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ netigathiĩ mwena ũyũ yaikara magaikia makona gũtirĩ kĩndũ maranyita no rĩrĩa ũrĩa ugaga harĩa ĩkoragwo arĩkia gũka augire cenjia mwena ũyũ eheria neti mwena ũyũ akiuga ikia mwena ũyũ worĩo na mwena worĩo mauragwo makĩnyita nyingĩ ũkinya kũgeria kũgucia magucagia ikarema marĩgĩ gũteithia nginya andũ kĩrĩa gĩtũmaga wone wĩna riri na bĩba nĩ tondũ Ngai nĩakuonirie ũrĩikaria na kũhoera Ngai ndũkanaikie ũkahĩtia makini ndũkanaikie ũkahĩtia harĩa hothe ũgaikia ũguo wekĩra thani gũkũ nja we waikia harĩa waikia oikareka na mwĩtumania ũrĩa wakũria thĩinĩ wake hakoragwo arĩa aristopapo alibũa alishikapo nowe mũndũ ũkarũgamaga akauga wega mũno makĩria mũrũgamo wakwa nĩ ũyũ tuarĩ tondũ ũĩ kĩrĩa ikirie na kĩrĩa nyitire kĩndũ gĩa kerĩ matiri kwenda ndũkanage Isaia 1:21 gĩa kerĩ na gĩa gatatũ kĩrĩa kwenda ndũkanage Isaia 1:21 kũrĩkia ndĩrakĩkia ndĩna gũkũhoera indo ithatũ iria ũtakana ndinoka kũramũcigwo tondũ rwĩmbo nĩ twaramũci ndoka kuga ndũkanage na kũrĩa guothe rwĩmbo rũu rũngĩthondeka njĩra rũthiĩ na rũthiĩ na angĩkorwo we kĩbali ũtũraga wendaga ũmũthĩ nĩ twacenjia mwena kĩrĩa tũraikia akorwo kwĩna thirĩ ũrĩhagio gũkũnja maratũ twĩna thirĩ wao akorwo kwĩ thirĩ ũrĩhagio nĩ mũndũ wĩ online na marakara make andũ macia kwao kwanyita mũndũ wothe ũrehaga mbara na ngũĩ na mũndũ wothe ũnyara na mũndũ wothe ũhũraga atanakinya gũkũhũra-rĩ akamenyaga he kĩndũ wanyitire na nĩkĩrehere thirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa kwenda wambe ũnyite ndũkanage thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 1:21 no rĩrĩ matukũ-inĩ macio-rĩ mũndũ akarĩithagia mori ĩmwe na maya tũrĩ mũndũ akarĩithagia mori ĩmwe na ng'ondu igĩrĩ na tũkinya hau he indo ingĩ igĩrĩ kwenda gũkuongerera nguongerere mori ĩmwe na nguongerere ng'ondu igĩrĩ wa mbere ngũheire kĩndũ gĩtagwo thamaki ĩna kĩndũ thĩinĩ gĩa kerĩ kĩrĩa gĩgũtũma ngũhe mori ĩmwe na ngũhe thĩinĩ wayo ng'ondu igĩrĩ nĩ gĩtũmi gĩkĩ gũtikanage mori ĩmwe mũtũrĩre-inĩ waku na nyũmba-inĩ yaku bica mũgeni thĩinĩ wa ũtungata ndũkanage mori ĩmwe na ng'ondu igĩrĩ karakũreka kwĩre ndũkanage mori ĩmwe na ng'ondu igĩrĩ mũndũ akarĩithagia mori ĩmwe na ng'ondu igĩrĩ nĩ ciake na tondũ wa ũingĩ wa iria rĩrĩa ikarutaga ũingĩ wa iria oma wega mũno wa Ngai na tondũ wa ũingĩ wa iria mori ĩmwe nĩ tondũ wa ũingĩ wa iria rĩrĩa ikarutaga agakoragwo na kĩrĩa gĩothe agabatara. Mũndũ ũcio ndakaga agakoragwo na kĩrĩa gĩothe atũũranaga. Ũngĩgĩa na ng'ombe ĩmwe ya Ngai ĩmwe tu na ĩkorwo ĩ mũthemba wayo wa kũruta iria hamwe na ng'ondu igĩrĩ ikorwo nĩ iraruta iria mũthemba wa kũihũria tũrekere kuona kĩmwe ũkenda wathe cokera-inĩ ĩyo rĩngĩ. Na tondũ wa ũingĩ wa iria rĩrĩa ĩkarutaga agakoragwo na kĩrĩa gĩothe agabatara. Ikarathi
ndwano tukanaga na hane kwa kuta huwa wiki ya mama kindwano ni hata ungekoimagara atu makienda na matekwenda tukana inuke moko madhari ukikara wa madhari wa furi wa Kenya atu makienda na matekwenda tukagea na kibali ukikara wa madhari wa wini atu makienda na matekwenda tukanaga kunyita tukana inuke moko madhari na matu vile watu kata wote eina kana ne TV eina kana ne moto radio eina kana ne wini vile watu kaida kana kwagire mori na modu ile kuriato matura ameka na wingi but when you have God akwaye wetu don't umene kukuya na wingi nimenoga no kuya nemwe no ne akai yule kamaga katuwa kamaga ne kuigania na hona mwene wa uudi kukuya wote weka kana leo wakasema kana kuya daika kana kwa kile inaweza ina watu kinatuka tena watu kinakalima ina watu na kana kwa kile mboni mwe na kwa kile mboni sana siake siaia kile watu makatana na kiongea wote ndani ya kile ndio ndio yale ni karuta ndani bali kwa roho ikaruta yale kwa kile kama igana na kuigana na wewe wake kana mtoto wa kai ulio hea kaka wale kuna kai kai bolu na kai roho ukanage nabaki nukanage modu na nukanage ke mori kwa sababu wa mori unajua kama wewe tu mori ni kwa kwa kushia ya wale nikana sana kwa nyuma mudoke kila mmoja kupiga yako ati photocopy na wale gaya kwa fadi kama tu radio wako ukana na mbele na ukana sasa ndio kila mmoja kupiga yako na when God say yes no man can say no you are right God say yes ona ndo makeu baba kaya kila ni na kulia ndo baba ona ndo makeu baba ndio watu kanya ndio watu akila ya kukulea vile moja ia na kwa ngoni kwa roho ni wako na roho ni wako kaya kwa yake wale ni kwa kaide kaibuni na kaibuni hawega tuwalikia ibaridi na habari kale hasa tuwalikia basi kwa ila tu jambo ni kwa bahati